Mbica ici cia mũndũrũme ũyũ akĩhũra mũthũrimi wa gĩthurano kĩa wodi ya Rũgũrũrũhĩ nĩ irehete ũrugarĩ bũrũri-inĩ gũkũ atongoria matiganĩte ona ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ ikimenereria gĩko gĩkĩ na njĩra nene. Na ona gũtuĩka gĩko gĩkĩ kĩrekĩkire ceceni-inĩ ya borithi nĩ marekereirie kwĩrwo erĩ arĩa makũnyitĩtwo na bodi ya kĩraũni ya ciringi 10,000 makiuga mũthũrimi ũcio nĩwe Martha Meano ndanathiĩ kũmatambũra kũringana na watho. Nake mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrarĩho gĩko gĩkĩ gĩgĩtabanio nĩ yeheranĩtie na andũ acio. Na njuge gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ arĩa maumaga thutha, na ti kuga andũ arĩa makumaga thutha mangĩka mahĩtia no ũrio nĩ mũndũ ndangĩkũria. Twĩna andũ kuma rĩrĩa ndathurirwo mohetwo me kĩng'ong'o na ndũngiuga atĩ nĩ ndamerire makaiye. Wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nayo yugĩte nĩ ĩreka ũthuthuria mbere ya kũhingũrĩra ekũĩrwo acio thitango ũira woneka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mogo.